Mwathani agocwo rĩngĩ kanitha. Nĩtũkwambia reke tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twĩ mbere yaku kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Tũkĩhoya ũtũrekere mehia maitũ Mwathani. Mwathani twerehe mbere yaku haha. Nĩgetha ona waria kiugo gĩaku Mwathani gĩtuĩke gĩa gũtũteithia maisha-inĩ maitũ Mwathani. Mwathani tukiambia gĩthomo gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, may your spirit flow in the mighty name of Jesus. Twahoya maya manini thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Ciugo cia gũtũtongoria. Rwĩmbo rũrĩa tũkwambia naruo nĩ hymn number 212. Rwĩmbo guhokanishi jeru, rwĩmbo number 212, mundu wa gwĩtĩkia Mwathani witũ. It's not common, but we are going to sing it because it is familiar to us. Netokuhiuhia. Mundu wa gwĩtĩkia Mwathani witũ, mundu wa gwĩtĩkia Jesu Kristo, gĩkeno kĩnene nĩ akaheo, nĩ akahonokio aheo. Mũrũ wa Ngai witũ nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai witũ nĩ Mwathani witũ, wacake na wendo nĩ nene mũno, nĩekwenda gũtũma wohoroka. Mũndũ ũrĩa ũkwĩrira agĩra gũte, waga ngoro na mehia make, mũndũ wa kwĩrira na kũgũra, Mwathani witũ nĩekũmũiguĩra tha. Mũrũ wa Ngai witũ nĩ Jesu Kristo, ũgwĩtwo rĩu nĩ Mwathani witũ, wacakaca wendo nĩ nene mũno, nĩekwenda gũtũma wohoroka. Andũ othe oru nĩmakarumwo, nĩmagacirithio nĩ Ngai witũ, magakũhonokio nĩ Mwana wa Ngai, na magakũhonithio nganiwe. Mũrũ wa Ngai witũ nĩ Jesu Kristo, ũgwĩtwo rĩu nĩ Mwathani witũ, wacake na wendo nĩ nene mũno, nĩekwenda gũtũma wohoroka. Ciugo cia gũtũtongoria. Nĩgũkorwo niĩ no niĩ nyiki njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩmũbangĩire. Nĩngũcokera. Nĩgũkorwo niĩ no niĩ nyiki njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩmũbangĩire, ti ya ũru nĩ ya wega. Nĩ mĩbango ya atĩ maũndũ manyu nĩmakagĩra thutha-inĩ. Nĩngũcokera. Niĩ nĩgũkorwo niĩ no niĩ nyiki njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩmũbangĩire, ti ya ũru nĩ ya wega. Nĩ mĩbango ya atĩ maũndũ manyu nĩmakagĩra thutha-inĩ. Nĩ ihinda rĩega tũgwĩta the praise and worship team. Agocwo kanitha.
Haleluya. Nipungie mkono wako kama unaniona. Turenda kugocana ni wega ndio ambaye Bwana asifiwe tena. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Asante.
kotino niede getoka kona denaigai kwat ine nie Mothe gutukinya haha no tumire ni agereire Jesu ne wagereire
kumona ugoshirisha kuigite ekyotora kwambararia Ngai tukiugaga niwe mwene hinya muthenya wa umuthi kumona ugoshira ugocokerera Ngai tondu wambararĩtio igũrũ ya Mothe Mwathani wewe Ngai Mahinda Mothe Jesu. That's why we uplift your holy hand Yesu we mutheru Ngai wewe mwana hinya wothe Jesu wewe mwana hinya kwagerera na wagereire Jesu mwana hinya wothe Ngai niwe Ngai kumona ugoshira ugocokerera Jesu netona kwambararia Ngai tukiugaga we mutheru Mwathani amũkĩra kumona ũgocishia mwanya Ngai tondũ nĩ wagereire thengio Ngai wagereire wewe Ngai mwene hinya kumona ũgocishia wewe ona tũgakũinamĩrĩra na tũgakũnenehia nĩ ũndũ wa hinya waku Mwathani. Nĩ wega Ngai kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ Mwathani ũrokire gũtũhe Baba, na nĩ tũrakena na tũgagũcokeria ngatho Mwathani nĩ gũtũhe rĩera rĩega. Na rĩu Ngai nĩ tũkwenda kũnyiha mũno nyarĩrĩ-inĩ ciaku tũkehera mehia maitũ maingĩ Mwathani, nĩ tondũ Ngai ithe witũ tũtithiĩte na njĩra iria ũkwenda tũthiĩ nacio Mwathani, ona maũndũ marĩa Ngai ithe witũ wendete twĩke timo twĩkĩte Mwathani. Na rĩu ngoro citũ Mwathani nĩ ikũhera mũno kĩroko gĩkĩ Mwathani, nĩ tondũ Ngai ũrĩ Ngai Baba tũkanyiha nyarĩrĩ-inĩ ciaku Mwathani. Ũtwĩrĩte thĩinĩ wa kiugo gĩaku Mwathani atĩ ona mehia maitũ mangĩkorwo matunĩhĩte ta gakaraku Mwathani, atĩ Ngai witũ nĩ ũgũtũrekera twerira Baba. Nĩ twahera Ngai ithe witũ tũ mbere yaku kĩroko gĩkĩ Mwathani tũrĩ ciana ciaku, tũgakũhoya Mwathani ũtũthambie na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo, na nĩgetha twĩtĩkĩrĩke nĩwe Mwathani rũcinĩ rũrũ. Tũrakũgoca Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Mwathani, tũkĩhoya Mwathani ũkena nĩgetha ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Roho waku ũke ũiyũre thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku Mwathani, na nĩgetha mũndũ wothe ũingĩrire na kũingĩra na mũrango ũyũ Mwathani tũtuĩke arathime nĩwe Mwathani. Twakĩnyiha rĩu nyarĩrĩ-inĩ ciaku Mwathani, warie na ngoro citũ, warie na meciria maitũ Mwathani. Nĩ twahingũra ngoro citũ ona twahingũra meciria maitũ nĩgetha warie na ithuĩ Mwathani. Ngai ithe witũ kĩroko gĩkĩ nĩ tũkwenda kũhoya Mwathani, ona nĩ ũndũ Ngai ithe witũ wa thirikari itũ ya bũrũri ũyũ Mwathani. Nĩ tũrenda kũmĩririkana Ngai ũkĩricera Ngai ithe witũ thĩinĩ wa mabũrũri marĩa mangĩ thĩinĩ wa thĩ yothe Mwathani. Ririkana bũrũri witũ wa Kenya tũrawĩiga thĩinĩ wa moko maku Mwathani, nĩ tondũ bũrũri ũyũ nĩ watũhete Mwathani. Atongoria arĩa mekuo na maratũtongoria ihinda rĩrĩ Mwathani nĩ watũhete Ngai. Tũkahoya nĩ ũndũ wa president witũ Mwathani, tũkahoya nĩ ũndũ wa deputy wake Mwathani, ona andũ othe in the 47 counties arĩa tũhete marĩ atongoria Mwathani. Tũkamarehe moko-inĩ maku na tũkahoya Ngai ithe witũ thiĩ na mbere na kũmahe ũũgĩ ona ũmenyo, na nĩgetha mathiĩ na mbere na gũtongoria bũrũri ũyũ na njĩra njega Mwathani. Na makĩria mahinda maya kwĩna ũhinyĩrĩrĩku mũingĩ mũno Mwathani, indo ikagĩa goro na maũndũ magaikara Ngai ithe witũ andũ magaikara makonaga maũndũ ta mataikaire ũrĩa kwagĩrĩire. Tũramenya Baba nĩ ũikari
wikareire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Mwathani, na nĩ tũkwenda gweterera ihinda rĩaku Baba Ngai, nĩ tondũ nĩ tũĩ Mwathani maũndũ mothe Mwathani nĩ mahotekekaga nĩ ũndũ wa hinya waku Ngai. Tũgakĩnyihia mũno Ngai ithe witũ tũkĩrora na igũrũ tũkĩhoera thirikari itũ, ona tũkĩhoya Ngai ithe witũ ũthii wa na mbere wa bũrũri ũyũ Ngai. Nĩ twakũgoca na twagũtĩĩa, twahoya kũrĩa kũhinyarĩte Mwathani ũrehe hinya waku nĩ tondũ we nĩwe Jehova Jireh. Ngai witũ nĩ twakũgoca ona twagũtĩĩa ona twakwambararia tondũ we nĩwe Ngai. Nĩ tũkwenda kũhoya nĩ ũndũ wa kanitha Mwathani ũyũ wegũrĩire na thakame yaku Jesu Kristo, kanitha ũyũ ũiyũrĩte thĩ yothe Mwathani. Nĩ tũkũhoya Ngai ithe witũ kũrĩa guothe andũ aku mainamĩrĩire Ngai magĩgũthathaia na magĩkũgoca rũcinĩ rũrũ, ĩtĩkĩra kũmaririkana Mwathani na gũcemania na rungu rwa mũtharaba waku, na nĩgetha ũtuĩke wa kũmarathima na kũmeka wega Ngai. Kanitha ũyũ witũ wa Presbyterian Jehovah, we give glory and honor unto you, O God. Nĩ tondũ Mwathani, it is part of your church, O dear King of glory. Tũkenda kũririkana Mwathani atongoria kanitha witũ Mwathani, right from the head office, O dear King of all glory. Tũkarehe moderator wa General Assembly into your hands, O God. As he continues, Jehovah God, Father, we pray for him. Strengthen him, O God. Continue to shower him with wisdom, O dear King of all glory. Na nĩgetha wena wabici yake Ngai mathĩ na mbere na kũruta wĩra wa gũtongoria kanitha ũyũ na njĩra njega Mũthamaki. Want to thank you for all the ministers, O Jehovah. Wachungaji wetu wote arĩa Mwathani ũtũhete, twamaririkana harĩ we Ngai ithe witũ o mũndũ na famĩlĩ yake Ngai. Ũthiĩ na mbere na kũmatirĩrĩra na kũmahe hinya na ũũgĩ waku Mwathani, magĩthiĩ na mbere na gũtũtungata Baba Ngai. Twameteria hinya waku kuma na igũrũ Mwathani, twameteria wisdom Baba, na nĩgetha mathiĩ na mbere na kũruta wĩra ũyũ Ngai ithe witũ mahete Jehova. Na ithuĩ Mwathani tondũ ithuĩ mbũri ciaku Mwathani cia kwĩrĩithĩria, tũgakũhoya Mwathani na ithuĩ tũnyihe mũno nyarĩrĩ-inĩ ciaku, na nĩgetha tũgwathĩkĩre Mwathani na nĩgetha tũigue mũgambo waku. Gĩtĩkĩra gũtũririkana ithuĩ na famĩlĩ citũ. Nĩ tũkwenda kũrũgama mwanya-inĩ rĩu nĩ ũndũ wa famĩlĩ imwe irĩ na mathĩna matiganĩte Ngai. Tũkahoya Mwathani ũcemanie na andũ aku no mahingĩrie mahoya marĩa mahoete Mũthamaki mwega Jehova. Na kahinda gaka Mwathani no tũkoya kanya gaka kũririkana wa sister nyina wa Ngarega ũrĩa thomaga kanitha wa Rũirũ Mũthamaki mwega Jehova, because of the incident that happened in her house yesterday, ũhiki-inĩ wa mwarĩ Mũthamaki wa igũrũ. Nĩ tũkũhoya Ngai ithe witũ tirĩrĩre ngoro ciao Mwathani. It was an incident ĩrĩa Mwathani ĩronirwo nĩ thĩ yothe Ngai. It is an incident ĩrĩa ĩngĩtũma Mwathani ona mũndũ ainaine na agwe Ngai. Ĩtĩkĩra gũtirĩra mũtumia ũcio na ciana ciake Ngai. Nĩ mũtumia wa ndigwa Baba. Maririkane Ngai no he ngoro ciao kũũmĩrĩria, ona heane Ngai ithe witũ sorting out of that problem, O dear King of all glory. Twamaiga moko-inĩ maku na twamaririkana Ngai. Ĩtĩkĩra kũmavisit na njĩra ya mwanya, na nĩgetha ũmahe thayũ Ngai ithe witũ na gĩkeno. Ona mũirĩtu ũcio ũrahikaga Ngai, ona kĩo mũhe thayũ na famĩlĩ ĩyo arajoinire Mũthamaki mwega Ngai. Thiĩ na mbere na kũmaririkana kũmeka wega nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa kĩeha. Ngai ithe witũ ĩtĩkĩra kũmonekanĩra na ũmahe thayũ na gĩkeno Ngai. Ona warĩa marakuĩrĩirwo nĩ endwa ao Mwathani, ona no twahoya ngoro icio ciũmĩrĩrie Mwathani, macerere na njĩra ya mwanya nĩ tondũ no monire hinya ũraumaga na kũrĩ we. Your grace, O God, na nĩgetha ũmomĩrĩrie Mwathani Ngai. Nĩ twagũtĩĩa Baba na twakwambararia Mwathani. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa service itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani. Nĩ tũrakomiti moko-inĩ maku Mwathani. Our preacher this morning, O dear King of all glory, twahoya Ngai ithe witũ that you anoint him, O Jehovah, even as he speaks your oracles, O dear King of all glory. Baba Ngai ithe witũ ngoro citũ nĩ twacihingũra na matũ maitũ, matũ ma mwĩrĩ na ma ngoro Mwathani, na nĩgetha tũkũigua kĩaria na ithuĩ tũkagarũrũkĩre Mũthamaki mwega Jehova. Nĩ wega Ngai nĩ athuria kanitha Mwathani, arĩa Ngai ithe witũ tũnengerete wĩra Ngai ithe witũ twĩkĩre ciande-inĩ citũ na nĩgetha tũũrute Mwathani. Nĩ wega Ngai nĩ twahoya tũhe hinya na ũũgĩ na ũhoti Mwathani, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkũrĩithĩria andũ aya Mwathani ũtũnengerete Mwathani. Nĩ wega Ngai twahoya marathime no meke wega Ngai witũ wa igũrũ. Twagũcokeria ngatho nĩ deacons aitũ Mwathani, maririkana no meke wega no marathime nĩ wĩra mũnene ũrĩa marutaga Mwathani wa kũmenyerera kanitha na indo Mwathani. Baba ĩtĩkĩra kũmekaga wega na kũmarathimaga Jehova makĩruta wĩra ũcio Mwathani. We want to thank you for all the members, O dear King of all glory, because they are the ones that finance the church, O dear King of all glory. Ĩtĩkĩra kũmarathimaga na kũmekaga wega Ngai, ũkamahe indo Mwathani na nĩgetha makona cia kũgaya imwe makarehe nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Kĩmarathimaga mawĩra-inĩ mao Mwathani, marathimage Ngai ithe witũ marĩ business-inĩ ciao Mwathani. O harĩa mũndũ ararutĩra Mwathani, cemania na mũndũ o mũndũ Mwathani, na ũmũhe kĩrathimo gĩaku Ngai ithe witũ kĩrĩa gĩtangĩoneka
gũthondeka gũkũ mũhuro wa riũa kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we mũthamaki mwega Jehova. Nĩ twakwĩnyihiria na twakũgoca na twagũtĩa. Our business today is to hear your word, O God. Na nĩkĩo Ngai ithe witũ nĩ tũkire nĩgetha service our hearts, O God. Twakĩhoya rĩu Mwathani warie na ithuĩ, ũikaranie na ithuĩ. Ririkana andũ aya nini maratongoria service mũthenya wa ũmũthĩ. We commit them into your hands, O dear King of all glory, because they are following, O God, the footsteps of Jesus, O God. Ĩtĩkĩra kũmaririkana Mwathani. Ngai ithe witũ nĩ merutanĩirie na magakena mũno thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani. Aya Ngai ithe witũ marenda gũgũtungata mũthamaki. Cemania na rungu rwa mũtharaba waku o mũndũ Mwathani. Na nĩgetha kĩrĩa mahoete Ngai, you provide for them, O Jehovah God. We want to thank you for each one of them, O God. We have left them into your holy hands, O dear Redeemer, that you remember them, O God, in this walk. Walk with them, dear King of glory. We thank you, Jehovah God. And Father, this week, we commit ourselves unto thee. In Jesus' name, we do pray and believe. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete. We nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo, tene na tene. Amen. Thank you, praise and worship. May we appreciate the praise and worship team. May God expand your boundaries. Nitothiete na mbere wega. Opso ndiramuboa. This is my first time gutongoria service ya Kikuyu. Na otoria muwe Kikuyu ni kiuraga muona andu. Sawa. Sana aciari. Kikuyu no kiure. Koguo moigwa mix. No nitogotwarithania wega. Hede no gwenda ku welcome all the youths in the house. Together mahote ko present all the youths in the house. And you got all the youths as long as you are under 35 years. 35 years and below. All the youths. I can see all of us because we are very few. Let's come, Caris. Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha, nikiruka nikimba hosana ame. Yaniburudisha, nikiruka nikimba hosana ame. Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Oh, kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri. Mimi yaniburudisha, nikiruka nikimba hosana. Yaniburudisha, nikiruka hosana. Oh, nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha, nikiruka hosana ame. Oh, yaniburudisha, nikiruka nikimba hosana ame. Nina siri naye
burudisha, yani burudisha, tukirukaruka, hosana, amen. Youths, tigai goshoka haria. Tigai goshoka itaine. Youths, kindly come back. We get a blessing from the elder. Elder Mbogwa. Oto hoere. Nĩ kĩrathimo kĩnene mũno twĩna andũ ethĩ thĩinĩ wa kanitha, tondũ ona kwĩragwo rũru rũtarĩ tũcaũ rũu nĩ rũru rũrathira. So nĩ tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũhoe na ciana ici citũ. Rekei tũhoe. Our Ithe wa Mwathani Jesu Kristo, nĩ tuoka mbere yaku mahinda maya tũgĩgũcokeria ngatho, ona tũgĩkũnenehia nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũkũ thĩ ona kũu igũrũ, o ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũgocwo na kwambarario mahinda-inĩ marĩ mothe, na gũtũũra akumĩtio nĩ ngiri matukũ matarĩ mũthia. Tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gĩkundi gĩkĩ gitũ kĩa youth, gĩkĩ Mwathani ũtũhete na ũndũ wa kwenda gwaku, na ũndũ wa tha ciaku nyingĩ, na ũndũ wa wendo waku mũnene igũrũ ritũ. Tũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũranĩtie nao kuma mahinda marĩa mokire thĩ ĩno. Mwathani nĩ ũtũrĩte ũmagitĩrĩte, ona ũkameherithania na maũru mothe marĩa mangĩrehwo nĩ ũrĩa mũũru. Tũgũcokeria ngatho Mwathani ona nĩ ũrĩa ũmendithĩtie gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku theru, nĩgetha mathiĩ magĩkũmenyaga, ona nĩgetha ũthiĩ ũkĩhota kũmaruta ta ũrĩa we ũngĩenda. Twakĩmaneana moko-inĩ maku Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩgetha ona rĩu magĩthiĩ na maũndũ mao mũthenya Ngai ũgakoragwo ũrĩ hamwe nao. Arĩa me wĩra Mwathani, thiĩ na mbere kũmeka wega, ona ũthiĩ ũkĩmaharagĩria thĩinĩ wa mũtũũrĩre ũyũ Ngai, ũyũ marathi makĩharagĩria nĩ tondũ wa gũtuĩka aciari thĩinĩ wa mũtũũrĩre ũyũ. Nĩ kũrĩ angĩ me thukuru Mwathani, ona o maririkane no twarane hamwe nao, ona gĩthomo-inĩ kĩao Ngai, nĩgetha magĩage na ũhotani o ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Na tondũ ũrĩa mũũru nĩ athiaga agĩcangacangaga agĩetha ndungata ici ciaku, Mwathani meherithanagĩrie na ũcio mũũru, nĩgetha matũũranie nawe, ona matũũre magitĩrĩtwo nĩwe. Twakĩmahumbĩra na thakame ya mũrũgwo Jesu Kristo, nĩgetha kũrĩa guothe marĩthiaga makiumagara na magĩcoka thĩinĩ wa mĩciĩ yao, Mwathani ũgakoragwo nĩwo magitĩrĩte. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Mwathani tũtwahoya. Amen. Nĩngwĩta kwaya.
Thank you, choir. May God expand your boundaries. Tuthiete owega, nĩngwenda invite Elder Joyce with all honor. Okay, hoere ciana. Watoto kujeni. Watoto ni baraka. Watoto ni baraka. Tumepewa na Mungu, tumepewa na Mungu, tumepewa na Mungu. Tuharakishe watoto. Kunao wako nje wamekimbia, kujeni haraka. When they say go marching in, oh, when they say go marching in, oh Lord, I want to be among the number. Oh, when they say go marching, when they sing hallelujah. Oh, when they sing hallelujah, hallelujah, want to be among the number. Oh, when they sing hallelujah. Naomba wazazi tusimame ndio tuombee watoto. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩtũgũkũnyihĩra mũno Mwathani Ngai na tũgagũcokeria ngatho, tũgagũtĩĩa, tũkoiga wĩ Ngai mũnene, gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe. Twĩna ngatho nyingĩ Mwathani Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũhete mweke wa gũka nyũmba-inĩ yaku, ona ũgatũrathima Ngai ithe witũ tũgoka hamwe na ciana citũ, iria ũtũhete arĩ kĩrathimo kĩnene Mwathani, na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũkwenda kũmarathimithia harĩ we Ngai. Muthamaki wa muoyo tukamahoera kurĩithagio na kũgitagĩrwo nĩwe mahinda me mothe, rĩrĩa marathaka, rĩrĩa moimagarĩte magĩthiĩ na njĩra, rĩrĩa me cukuru Mwathani, rĩrĩa me mĩciĩ mogwati-inĩ maingĩ marĩa makoragwo njĩra-inĩ ciao Muthamaki, tũrahoya Ngai ũmarĩithagie na ũmagitagĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Aya Ngai ithe wa muoyo ũrehete nyũmba-inĩ yaku, aya monereirio njĩra ĩno nĩ aciari ao Muthamaki, turenda kuga atĩ o ta ũrĩa kiugo gĩaku kiugaga atĩ tuonia ciana citũ njĩra yaku matikoima ona makũra, turenda kuga aya matikoima Mwathani tondũ Ngai nĩ ũmanyitĩrĩire na hinya wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaria kĩrathimo kĩnene igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, rĩu marĩa nini Mwathani me cukuru, maheage ũũgĩ na ũmenyo waku Ngai, reke matongoragie ta ũrĩa kiugo kĩroiga, tondũ Ngai ithe witũ nĩ promises ciaku igũrũ rĩa arĩa makwĩhokete, atĩ ciana citũ nĩ irĩtuĩkaga cia gũtongoria na itirĩtuĩkaga cia kũrigia. Aya Mwathani Ngai nĩ marĩtongoragia maũndũ-inĩ mothe mũtũrĩre-inĩ ũrĩa megũtũũra wa mũhuro wa riũa, in Jesus mighty name. Twakimarĩria Jehova Ngai kũgitagĩrwo na kũrĩithagio nĩwe, Ngai ithe witũ na gũtwaranago stages kwa stage Mwathani, Ngai ithe wa muoyo rĩrĩa megũtuĩka youth ũkamagitĩra kũrĩ marĩũru marĩa makoraga ciana cia youth. Jehova Ngai ona rĩrĩa rĩngĩ megũthiĩ stage icio ingĩ Mwathani, me secondary, me university, ona rĩrĩa ũkamarathima na mĩciĩ Ngai, twahoya monekanĩre maũndũ-inĩ mao mothe, nĩ atorania nĩ tondũ nĩ tũkwĩhokete igũrũ rĩao. Wĩ mwega, wĩ mwĩhokeku Ngai, na gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe. Rĩu twamarĩria kĩrathimo magĩthiĩ Jehova Ngai gũthoma, kĩrathimo kĩrĩa kĩriri-inĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu kĩngĩrotũra kĩrũmanĩrĩire nao
kuma riu nginya tene na tene. Rathima aciari ao Mwathani, ndukanareke mage kindu gia gutungata ciana ici baba witu, monekanagire no marathimage thiini wa ritwa ria Jesu. Rathima Ngai ithe witu na arimu aria merutirite Ngai ona makeimaga guthoma service ni undu wa ciana ici. Twamahoera kirathimo giaku Ngai, monekanagire matugage maundu-ini mao mothe, ono maheage ugi Ngai wa kugaira ciana ici nigetha cikure cikwendete na ikwihokete. Ni wagiriire Mwathani, gutire na Ngai ungi tawe. Twamahitha Jehova na twamamurania na mauru mothe maria makorete ciana aya Mwathani, twamahitha haria matangikinyirika o hau hitho-ini waku, na ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Twende kwa church tukasome. Thank you, Elder Joyce. Negwenda kunyita Elder Toro nigetha atu welcome. Kanitha Mwathani arogocwo. Ni muthenya mwega Mwathani atuhete nigetha tuke nyumba-ini yake tumugoce na tumukumie ni tondu ni Ngai mwega, na ningihoya turugame na iguru hanini tu nigetha twire Mwathani ni wega. Rugamai na iguru tuine rwimbo rwinagwo atiri: haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Umenibeba, mkono wa Mungu umenibeba. Nama ni guoko kwa Ngai gutumite tukinye haha, na ni ngwenda gucokerie Ngai ngatho ni tondu ucio murigainie, ni tondu guti toro uguo tuhu uhuthirite guoko kwa Ngai gukinya haha. No cokerie Ngai ngatho ni tondu ucio murigainie nake ni guoko kwa Ngai gutumite tukinye haha. Ta geithio ucio murigainie, no muhoere Ngai, umwire Ngai ni wega ni tondu ucio murigainie. Ni tondu Ngai ni mwega, ni atumite tuone muthenya twi hamwe. Just thank God on for him. Rekei tuhoe. Ni wega Ngai witu ni tondu wi mwega, we wi mutugi ona ningi wi muigwatha. Kuonana ma ni utumite tuone muthenya uyu. Ngai ni guoko gwaku, tugagucokeria ngatho. Twakuhoya Mwathani tuli hamwe ta kanitha, ona tuli Mwathani ngwataniro Ngai ya andu aku, tukwenda kuguhaya uturathime. Ukireha uturathima na gutugitira ni tondu twihokete guoko gwaku. Ni tondu wa Jesu Kristo twahoya na ningi twacokia ngatho. Amen. Tuikare thi, Ngai uromurathima na mwike wega. Riu kahinda gaka ngwenda kwamukira ageni aitu, wi hau na wi mugeni witu muthenya wa umuthi. Hihi wi hau na ni tucereirie muthenya wa umuthi, wana thome hamwe na ithui. Ngai urokurathima na gwike wega. Ni tugukena wakwaya tutongorie kwamukira mugeni witu. Karibuni, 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 karibuni. Ndio maana tunasema karibuni, ndio maana tunasema karibuni. Twawapenda, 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 twawapenda. Ndio maana tunasema karibuni, ndio maana tunasema karibuni. Haleluya. Amen. Tugukena muna twamwona
guthura PCEA Membley nĩ njũĩ nĩ ũndũ ũkũharĩrĩka mũno na ngoro-inĩ cianyu na mũkenda Ngai oro mũrathima na mwĩke wega na no twende kũgĩa na kahinda ga kũmenyana makĩria na nĩ tũkũhoya hihi twarĩkia gĩthomo mũngĩtĩkĩra tũcemanie harĩa vestry-inĩ tũmenyane wega ona tũkĩnyuane gĩkombe gĩa cai na nĩ tũgũkena. Angĩkorwo hihi nĩ mũgũcoka tũthiĩ kwanyu no twende kũmũtũma na ngeithi no mũno twambe tuonane tũkĩmenyane na nĩ tũgũkena. Ngai oro mũrathima na mwĩke wega ikarai thĩ. Umuthi muthenya wa umuthi ni nyuma na apology ya mundu elder gwitwa Elder Esther, Elder Jeff hamwe na Elder Elena mekugite matiguthoma hana imwe na ithu muthenya wa umuthi no niega Ngai ni amarathimite. Ningĩ nĩ ndĩ na ngeithi cianyu kuma kũrĩ mũtungatĩri witũ Reverend Ruben Gitao. Ndaguthoma na ithuĩ umuthi nĩ tondũ nĩ athiĩte kũrĩa gwĩtagwo PCEA Membley Parish ndikuo maima na induction service ya mũtungatĩri mwerũ ũrĩa twarĩtwo kũu mbere ya koguo nĩ agũtũmĩte ngeithi na akanjĩra mũkinyĩrie ngeithi ciake Ngai mwĩre nĩ mwega na akĩrĩ kũu magĩka induction service. Ũmũthĩ gĩthomo tũgũtongaragĩrio nĩ ayuthi aitũ na nĩ mũkuona ta maruta wĩra mwega ma appreciate nĩgetha maigue atĩ wĩra wao nĩ ũkũrĩkanĩte. Nĩ wega youth nĩ tũkũgĩa nĩ tuma no thĩinĩ wa English service na no tũrĩ nao thĩinĩ wa Kikuyu service na tũgakena nĩ tondũ nĩ ciana citũ na makĩrũgamĩte ithenya rĩu no tũgagĩkena. Ningĩ angĩ nĩ high schoolers makĩrĩ holiday nĩkĩo tũrakĩonete nĩ wega tũmahe nafasi ĩyo magĩtungatĩre Ngai na tũtungate twĩ hamwe na tũgagĩkenio nĩ ũhoro ũcio mũno. Naguo mũthenya wa kiumia gĩgũka nĩ gĩkundi kĩa evangelism gĩgakorwo gĩgĩtongoria gĩthomo na ngũmamenyithĩtie ũguo. Koguo kũngĩkorwo evangelism gĩthomo gĩa mũthenya wa kiumia nĩ kĩanyu mũkĩharĩrie wega gũgakĩfacilitate service ĩyo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ fundraising itũ ya mweri 17 mweri wa kenda mwaka 2023 no irakuhĩrĩria na no gũgĩthaitha members tũkĩharĩrie wega tũigĩte atĩ fundraising ĩyo tũkũmĩka through the district yarĩ na target ya 100,000 na nĩ kwega o mũndũ agĩkorwo na kĩheo gĩake akĩrute mbere ya mũthenya ũcio na no ikĩrutwo through our pay bill number 718686 na account wandĩke development ũgĩcokia ũnengere district secretary kana treasurer nĩgetha agĩtukanire mbeca icio ciothe na report ĩyo ĩgagĩũka mũthenya ũcio ĩkĩrĩ kamiri. Koguo nĩ kũmũringĩrĩria twĩheane na twĩrutĩre nĩgetha wĩra ũcio ũrutĩke ta ũrĩa tũkĩbangĩte. Kuma mweri 25 mweri ũyũ na nĩyo kuma Friday ĩno ĩgũka nĩ gũkorwo na kĩrĩa tũreta conference ya presbytery gakorwo kuma mweri 25 kinya mweri 27 nĩ gakorwo kũrĩa gwĩtagwo PCEA Trinity Church Thika Road harĩa hakuhĩ na Kamakis. Na nĩ tũkĩrĩ na program ĩrĩa tũkarũmĩrĩra thĩinĩ wa conference ĩyo. Mũthenya wa Friday kuma thaa 2 kinya thaa 4 conference ĩgakorwo kwĩ ya border riders atwarithia nduthi andũ a NTSA traffic hamwe na presbytery members na ni kurutwo ũhoro wa road safety na gũgĩsensitizewo ũrĩa magĩgwĩkĩra life jackets. Koguo seminar ĩyo conference ĩyo ĩgakorwo kuo kuma thaa 2 kinya thaa 4 cia rũcinĩ. O Friday kuma thaa 2 kinya thaa 4 nĩ gũgakorwo na conference ya church school teachers and their patrons, boys and girls brigade officers and their patrons hamwe na PCEA children's director.
icio nĩ thaa 2 kinya thaa 4 mũthenya wa Friday au ĩyo na conference ĩgakorwo ĩgĩthiĩ na mbere o Friday kuma thaa 2 kinya thaa 10 nĩ gũgakorwo na conference ĩngĩrathiĩ na mbere ya arĩa marĩ high schoolers, arĩa me high school na arĩa young professionals, youth coordinators hamwe na invited facilitators. Thaa 2 kinya thaa 10 hiyo ni ya high schoolers, young professionals, youth coordinators na invited facilitators. Naguo mũthenya wa Saturday mweri 26 kuma thaa 2 kinya thaa 4 conference ĩrĩa ĩgakorwo kuo nĩ all married, arĩa othe mahikanĩtie, arĩa megũkorwo marĩ singles, arĩa matahikanĩtie, arĩa marĩ divorced, hamwe na arĩa matigĩtwo nĩ arĩa windows and widowers, arĩa matigĩtwo nĩ mũtumia kana nĩ mũthuri. Na iyo seminar nayo nĩ gakorwo ĩkuo, no group ici gakorwo i separatetwo o gĩkundi na seminar yao, nayo nĩ ya kuma thaa 2 kinya thaa 4. Naguo Saturday thaa 7 nĩ gũgakorwo na conference ya elderly members who are 70 years and above, arĩa makinyĩtie mĩaka 70 gũthiĩ na igũrũ, makona na conference yao, mamwe macemani hamwe na Presbytery Mission Committee. Iyo ni Saturday thaa 7 arĩa makinyĩtie mĩaka 70 na gũthiĩ na igũrũ, conference yao ĩrĩ kuo. Naguo mũthenya wa Sunday ni ibada ya Sunday, na group mwanya mwanya nigakorwo ikĩina na ikĩgoca Mwathani kũu, na kwaya itũ nĩ ĩtĩtwo kuo nĩgetha magagi present. Koguo ũndũ ũcio naguo nĩ ũgakorwo ũgĩthiĩ, magakorwo na ibada mũthenya wa Kiumia. No gũkũ kanitha gũkũ no tũgakorwo tũhingũrĩte, tũtikũhinga kanitha, koguo ndũgakĩage atĩ nĩ ndũgũthiĩ kũu na ndũgũka gũkũ. Please, gũkũ nĩ gũkorwo kũhingũrĩtwo, nĩ tũgakĩa na gĩthomo gũkũ. Nĩ wega tũgĩũke tũgĩcokerie Mwathani ngatho nĩ tondũ wa wega no tugi wake. Iyo ni conference ndagweta igakorwo kũrĩa PCEA Trinity Church o haha gũkuhĩrĩria Kamakis. Parish minister nĩ akoretwo agĩcerera district ona door to door, agĩthiĩ door to door. Naguo mũthenya wa Tuesday agacerera Canaan district, naguo mũthenya wa Wednesday agacerera Flyover district. Arĩa mũkĩrĩa district icio nĩ wega mũkĩharĩrie, nĩ tondũ mũtungatĩri nĩ agwĩcera mĩciĩ yanyu. Tuesday Canaan, naguo Wednesday Flyover district. PCMF nĩ matũmenyithia atĩ arĩa meyandĩkithĩtie gũthiĩ Mombasa marerwo magacemania gũkũ Thursday mweri 24 at 6 p.m. Thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩ tondũ magakũrana mũgithi wa thaa 4 cia hwaĩ cia ũtukũ, na magakĩrwo maririkane gũkua kĩbandĩ tondũ nĩ kĩbataranagia rĩrĩa mũndũ egũthiĩ gũkĩhaica mũgithi. Thursday mweri 24th thinacara cia hwaĩ-inĩ mũcemanio kanitha-inĩ nĩgetha mũkĩanjĩrĩrie rũgendo rwa gũthiĩ Mombasa. Now evangelism nĩ megũtũmenyithĩtie atĩ nĩ megũkorwo magĩcerera Bethlehem district ũmũthĩ hwaĩ-inĩ. Arĩa makĩria evangelism na arĩa magũkĩenda gũcera hamwe na evangelism team, visit ya Bethlehem district ni ũmũthĩ hwaĩ-inĩ. Our online service nĩ tũpostaga, nĩ tũonanagia gĩthomo gitũ live, no nĩ tũgũkorwo tũtarĩ nakĩo kahinda kanini, no twakĩrĩkia nĩ tũgũcoka tũgĩcokererie. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ tũgakorwo na mũcemanio wa CBM tũgakorwo nayo mũcemanio mweri wa 9 mwaka ũyũ on 1st of September
nĩ tũgakorwo na CBM meeting gũkũ kanitha-inĩ thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. CBM meeting on 1st of September 2023 gũkũ kanitha-inĩ thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũndũ ũngĩ kwenda kũmũririkania atĩ nĩ tũrĩ na induction, tũharĩirie kwĩna induction ya mũtungatĩri witũ Reverend Ruben Gitau mweri 10 mweri wa kenda, nĩguo induction ya mũtungatĩri witũ tũkamĩka, na nĩ wega tũkĩharĩrie na ona tũhoere ũhoro ũcio na njĩra nene nĩgetha Ngai akorwo hamwe na ithuĩ na tũhotanĩre. Koguo induction ya mũtungatĩri witũ nĩ mweri 10 mweri wa kenda mwaka ũyũ, na nĩ kĩnjĩrĩte ndĩmũ invite atĩ nĩ mũgĩũke nĩgetha tũkĩ-induct mũtungatĩri witũ akĩigua atĩ nĩ mũingĩrie wĩra-inĩ na akĩrute wĩra rĩu akĩigua atĩ nĩ amũkĩrĩtwo na agakĩingĩrio wĩra-inĩ. Nĩ ndĩ na notice ya kuma kũrĩ county government ya Kiambu, the county government of Kiambu nĩ maratũmenyithia atĩ nĩ megũkorwo na vaccination ya polio vaccination, thikũ ithano cia polio vaccination kuma mweri 24 kinya 28th of August 2023, na vaccine ĩno ĩraheo ciana cia nini wa mĩaka 5 5 years and below, na nĩ gũkorwo kuo sub county-inĩ ciothe, all sub counties. Vaccination ĩno nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere, na magakiuga atĩ mũrehe ciana nĩgetha iheo vaccine tondũ nĩ tũkwenda kũ-eradicate kana kweheria polio in our country, in our county, na koguo arĩa makĩrĩ na ciana cia mĩaka 5 na gũthiĩ na thĩ nĩ wega mwĩkĩrĩre ũhoro ũyũ wega na mũreke ciana cianyu iheo vaccine ĩno nĩgetha merigĩrĩrie mũrimũ wa polio. Nĩ mũrimũ mũru, please tũtigagĩtũme ciana cihĩtũkwo nĩgetha ikĩrigĩrĩrie mũrimũ wa polio. Koguo campaign ĩno ũkorwo kuo kuma mweri 24 kinya mweri 28. All sub counties ũhoro ũcio nĩ ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Finally, District Fellowship Spring Valley nĩ megũcemanĩtie thutha wa gĩthomo, na koguo arĩa makĩrĩ Spring Valley nĩ wega mũkĩnyitane mũkĩmenye maũndũ marĩa makiuma kuo. Tumaini District ona ithuĩ tũgũcemanĩtie thutha wa gĩthomo. Kiambu District mahoya mao magakorwo kwa Nicholas Wambugu mũthenya wa kerĩ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Gĩthũngũri East fellowship yanyu nĩ ũmũthĩ kwa Wathiongo. Gĩthũngũri West nao nĩ megũcemanĩtie thutha wa gĩthomo. Ũcio nĩmo mahoya ma fellowship. Nao andũ megwĩtwo Gĩtothua North, fellowship yanyu gakorwo kwa Susan Muthoni, na rĩtwa rĩngĩ wa Twins on Tuesday at 5:45 p.m. Finally, nĩ nyuma na kadi ya gũcokia ngatho ya kuma kũrĩ family ya Mr. and Mrs. George Getito, magĩtũcokeria ngatho nĩ tondũ arĩa mwamanyitĩrĩire ihinda rĩrĩa maratigĩtwo nĩ mamu wao. Mũgakĩigua atĩ magakiuga thank you, we the family of the late gũthomaga kadi ĩno ya gũcokia ngatho kuma kũrĩ family ya George Getito, makaiga we the family of the late Lakeri Waithira Waicungo wish to express our gratitude to
towards the kindness and love you have shown to us. Your prayers, condolence messages, moral, financial, and physical presence carried us through the bereavement. May God bless you. Ni ngatho maramucokeria ni tondu wa kurugama nao na kumahe all the support ni getha mahote gukihurukia mami wao. Undu ucio ungi ni ati mweri 3 mweri wa kenda o mwaka uyu na niyo Sunday area igi tigeno egi niguo tugakorwo na githomo kia home district. Home district ikuga ati tutigakorwo na githomo guku kia andu othe no indi githomo tugathomera kuria micii o district ibange githomo kiao kuria megucemania uria megukigia ukimahe kiugo na uria megukran githomo kuu. Koguo ni wega twiharirie in advance mweri 3 wa kenda niguo tugakorwo na githomo kuu kia home district, na twiharirie in advance tumenye kuria tugucemania na uria utaratibu wa githomo ugithii na mbere. Undu ucio ungi aria nigwanirire uhoro wa conference na ngagweta ati Saturday thaa 7 niguo aria akuru aria makinyitie miaka 70 and above marakorwo na conference kuria Trinity, na aria makiria guku PCEA Membley ni tukwenda kumuhe transport ya kuma guku guthie kuu, na tukumuhoya mugoka thaa 6 cia muthenya mukorwo mwi guku nigetha tukikua ni ngari tutwara ku Trinity ne coke itucokie. Koguo mukimenya ati kwina transport mutikae guthina muke guku mathaa ma thaa 6 nigetha tukikuo tutwarwo halafu tucokio conference ya thira. Mau nimo maundu maria nyuma namo wenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa kuhe kahinda kau. May God bless you. Thank you. Thank you, Elder Toro. Nigwenda kumuria turugame ithuothe getha tuge witikio. Nejiteketie tuikare thi. Ni ihinda ringi ria kuruta maruta maitu na nigwenda ku welcome Elder Wawero ato lead. Mwathani agocwo ni tukwenda kwira Ngai ni thengio ni undu wa gutuhotithia guka na gukorwo hamwe na ithui kiumia kiu kirikitie guthira. Riu ni hinya na tha ciake na riu tondu ni tukire nyumba-ini ya Ngai ningimuria muhariririe kiria tukire nakio na nigetha tugoce Ngai kuhotha na kuheana ngatho citu ni njira ya kunguria Ngai. Riu koguo ni nguria aria mena gicunji gia 10 makuhiririe ha mbere na aya angi tuthi na mbere kuhariria bahasha citu. No twike uguo ni undu wa mathaa. Please wale wako na tithe can come forward tucokie ngatho, na aya angi no turugame na bahasha, na no wega kuririkana pay bill itu ikorwo nduri nacio cash no tume haria pay bill-ini itu. Rekei tuhoe na twitikie.
Awathĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tũkwenda kuoya kamweke gaka tũnyihĩte mũno mbere yaku Ngai we Mũrungu we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi mũnene nĩkĩo Mwathani tũkwenda kuoka mbere yaku gũcokeria ngatho na makĩria kĩheo kĩa muoyo kiumia kĩu kĩrĩkĩtie gũthira nĩ ũrakorirwo hamwe na ithuĩ mawĩra-inĩ maitũ matiganĩte ng'endo tũthiĩte na tũgacoka Ngai witũ gũtĩkĩte hinya waku ona gũtũharĩrĩria ngoro-inĩ citũ watũma tũke gĩikaro gĩkĩ Ngai gũtarĩ ũndũ mũũru ũhapenire nĩ tha ciaku na wendo mũnene na nĩkĩo Mwathani ndungata ciaku Ngai twoka mbere yaku na ngoro cikenete tũgĩamũra iria nyingĩ Mwathani iria tũtugĩte nacio nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho tondũ tũhete tondũ tũngiuga ndũtũhete no tũkorwo Mwathani tũkĩaga kuuga ũrĩa kwagĩrĩire icio nyingĩ na nyinyi ũtũhete ndungata ciaku nĩ cigaire na makĩria Ngai witũ tũkenda kũririkana ame haha mbere yaku Mwathani marehe gĩcunjĩ gĩa 10 thengiũ Ngai witũ nĩ ũndũ wa kwĩyamũrĩra na kũririkana marehe gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ tũngĩkũhoya Mwathani ũmaririkane Jehova Ngai witũ kũrĩa makoragwo Jehova maũndũ-inĩ mao mothe twahoya ona icio 90 icio itigarĩte ũciongereririe ituĩke kĩrathimo ũciũrĩrĩrie Ngai hane gĩkombe kĩrĩa Mwathani ũiyũragĩrĩria ona gĩgaitĩka matanya mao Ngai na mahoya mao marĩa mangĩkorwo me thĩinĩ mũno nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ gĩa gwathĩka Ngai witũ ũrotuĩka wa kũmaririkana no makinyĩrie wendo wa merirĩria mao nĩ thengiũ Ngai witũ na nĩ ũndũ wa gĩtũkĩte na ngatho cia mũthemba ona ũhoro wa mũhothi wa kawaida ona ithuĩ Ngai witũ ũkĩrathima aya ithuothe Mwathani tũrathime na makĩria Ngai witũ gatũheaga ngoro ya gũkena tũkĩmenyaga atĩ Ngai witũ nĩ wĩra waku tũraruta nacio indo ici Mwathani ciarĩho nyũmba yaku nĩ ndungata ici irotuĩka Mwathani cia gũkũria parish ĩno itũ thĩinĩ wa mawĩra marĩa Mwathani maamũrĩtwo matiganĩte na nĩgetha ona kiugo gĩaku Ngai witũ na ndũmĩrĩri yaku ĩgatuĩkaga Mwathani ya kũmenyekana to gũkũ ona kũu bũrũri-inĩ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũgitĩra ona kiumia gĩkĩ kĩrorete no twĩhoka Ngai witũ nĩ gũtũkava na tha ciaku na rĩrĩ nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Mwathani witũ amen no tũige hau halafu tuge na deaconsiana please kano members deaconsiana karibuni sana tusaidiane hii mwana arugame harĩa thutha hanini wale wengine wanaweza kuja hapa mbele tuamuke tulete watamawega makwa nĩngũkwenda mũno we wanyendire iteũĩ we ũĩ ũru wakwa nawe ngũrũmĩrĩra nawe ngũrũmĩrĩra we mũnene wa ita nawe Ngai ũtaze nawe ngũrũmĩrĩra nawe ngũrũmĩrĩra tusimame Ngai waita wewe Ngai ũtahotagwo nawe ngũrũmĩrĩra nawe ngũrũmĩrĩra owe mũnene waita owe Ngai ũtahotagwo Ngai wa moyo mũrathime tuikare thĩ tũthiĩ na mbere gwitũ Thank you elder nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia wega nĩtũkwenda kũharĩria nĩgetha tũigue kiugo kĩa Mwathani na nĩngwenda ithuothe tũrute Biblia getha tũthomerwo
mathomo maitu. Na the first reading ikuma ibuku ria Samueli wa mbere kamuhari ka 16 from verse 1 to 13 na muthomi ni Tracy Njoki. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Tracy Njoki, nĩ honokete nĩ nenda Mwathani, na nĩ ngũmũthomera ithoma ritũ rĩrĩa rĩ kuma Samueli wa mbere 16 kuma hau 1 nginya 13, na nĩ tũgũthoma hamwe. Ningĩ Jehova akĩĩra Samueli atĩrĩ, ũgũtũra ũrĩragĩra Saũlũ nginya hĩndĩ kuona atĩ nĩ ndĩmũregete, atĩ gũtũra arĩ mũthamaki wa gũthamakĩra Israeli. Ihũria rũhĩa rwaku maguta, ũthiĩ ngũrekie kwĩ Jesii Mũbethlehemu, nĩ gũkorwo nĩ ndĩyoneire mũthamaki thĩinĩ wa ariũ ake. Samueli agĩgĩcokia atĩrĩ, ndahota atĩa gũthiĩ? Samueli akĩigua ũguo no kũũraga angĩnjũraga. Nake Jehova akiuga atĩrĩ, oya mũri ũthiĩ nayo, uge atĩrĩ, ndoka kũrutĩra Jehova igongona. Na wĩtie Jesii igongona-inĩ rĩu, na nĩndĩrĩkuonia ũrĩa ũrĩka. Nawe ũgĩitĩrĩre maguta mũndũ ũrĩa ndĩrĩkũgwetera rĩtwa ũnyamũrĩre. Nake Samueli agĩgĩka ũndũ ũcio Jehova oigĩte, agĩthiĩ Bethlehemu. Nao athuri a itũũra rĩu magĩgĩthiĩ kũmũtũnga makĩinaga, makĩmũũria atĩrĩ, woka na thayũ kana? Nake akiuga atĩrĩ, nĩ thayũ, ndoka kũrutĩra Jehova igongona. Wĩamũrie mwĩthiĩre mũke tũthiĩ igongona-inĩ. Nake akĩamũra Jesii na ariũ ake, akĩmatheria, akĩmeta igongona-inĩ rĩu. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ makinya ho, akĩbara Eliabu, akĩĩra atĩrĩ, ti-itherũ mũndũ wa Jehova ũrĩa ũgũitĩrĩrio maguta ekũrũgama mbere yake. No Jehova akĩĩra Samueli atĩrĩ, tiga kũmũbara gĩthiithi kana koiga atĩ ũrĩa araihĩte, nĩ ũndũ nĩ ndĩmũregete, nĩ gũkorwo Jehova ndonaga ta ũrĩa mũndũ wa gũkũ thĩ onaga. Mũndũ wa gũkũ thĩ abaraga one ũrĩa mũndũ atariĩ akĩonwo nĩ maitho, no rĩrĩ Jehova abaraga ngoro thĩinĩ. Ningĩ Jesii agĩgĩta Abinadabu, akĩmũhĩtũkĩria harĩ Samueli, nake akiuga atĩrĩ, o nake ũyũ tiwe ũthurĩtwo nĩ Jehova,
Thutha wa ũguo Jesse akĩhĩtũkithia Shama, nake akiuga atĩrĩ, ona ũyũ tiwe ũthurĩtwo nĩ Jehova. Jesse agĩgĩhĩtũkithiria ariũ ake mũgwanja harĩ Samueli, nake Samueli akĩĩra Jesse atĩrĩ, Jehova ndathurĩte aya. Hĩndĩ ĩyo Samueli agĩgĩkĩũria Jesse atĩrĩ, ciana ciaku ciothe irĩ haha? Nake akiuga ũũ, nĩ hatigarĩte ũrĩa wa kĩhinga-nda, na atĩrĩ, rũũru. Samueli agĩkĩĩra Jesse atĩrĩ, rekia agĩrwo, nĩ ũndũ tũtiikara thĩ o nginya ambe oke. Agĩkĩrekania, nake akĩrehwo ho, nake agĩgĩkorwo arĩ mũtune na agĩra gĩthithi, agĩthakara mũno akĩonwo. Nake Jehova akiuga atĩrĩ, ũkĩra ũmũitĩrĩre maguta, nĩ ũndũ ũyũ nĩwe. Samueli agĩkĩoya rũhĩa rwa maguta, akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina. Naguo roho wa Jehova ũgĩgĩkora Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio. Nake Samueli agĩũkĩra agĩgĩthiĩra. Ngai arathime ithoma rĩake. Thank you, Tracy. Gũthoma ũguo wega. Ithoma rĩa kerĩ rĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Mariko 4 kuma kamũhari ka 26 nginya 29 from Karo. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Tũgũthoma ithoma rĩa kerĩ kuma ibuku rĩa Mariko 4 kuma kamuhari ka 26 nginya 29 na no tũthome. Jesu agĩcoka akiuga atĩrĩ, ũthamaki wa Ngai ũtariĩ ta mũndũ ũrĩa ũhandaga mbeũ tĩĩri-inĩ, akomaga ũtukũ na agaũkĩra mũthenya, nacio mbeũ ikamera na igakũra, no we ndamenyaga ũrĩa ikũraga. 28. Tĩĩri mwene nĩguo ũtũmaga iciare, ciambaga kũruta ngũha, igacoka ikaruta igĩra, na thutha ũcio igĩra thĩinĩ hakagĩa na hĩndĩ ĩrĩa njiganu, na maciaro macio marĩkia kuma, mũrĩmi ũcio akoya rũhiũ rwa igetha, akagetha tondũ hĩndĩ ya magetha nĩ yakinya. Mwathani arathime ciugo ciake. Njĩtagwo Karo wa Gĩthara. Thank you, Karo. Nitũgwĩta mũhunjia na rwĩmbo namba 225. Tũrũgamei. Go
nĩma Mwathani ciĩranĩro ciaku gũtirĩ hĩndĩ ikaga onarĩ, na ciĩranĩro ciaku Ngai thaitũ wa matu-inĩ nĩ ũcihingagia kũrĩ arĩa maikara makwĩhokete na magwetereire. Na nĩtũkwenda gũgũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa ciĩranĩro icio iria twĩrĩire na iria wĩrĩire oro ũmwe witũ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ona ũyũ twĩtĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai thaitũ wa matu-inĩ nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku nĩguo ũke ũtũririkanie ũhoro wa ciĩranĩro icio. Tũkũhoya Ngai thaitũ wa matu-inĩ atĩ nĩ ũgũtũririkania na nĩ ũgũtwarĩria na nĩ ũgũtũrathima mũthamaki mwega nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Ngai thaitũ wa matu-inĩ aya magĩikara thĩ na niĩ ngĩtigwo ndũgamĩte mbere ya kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai, ndahoya niĩ ndire na kiugo gĩakwa mwene Mwathani, no ndahoya nĩ ũgwĩkĩra kiugo gĩaku thĩinĩ wakwa Jehova Ngai, na nĩguo Ngai thaitũ wa matu-inĩ ũrĩa ũkwenda tũigue mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, ũhũthĩre Ngai thaitũ wa matu-inĩ nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ ũkĩarĩria aya Mwathani, ona niĩ nĩũkũnjarĩria nĩ tondũ we ũrĩ mwega na ũrĩ mũtugi. Twagũcũthĩria na twagweterera nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩu rĩa Mwathani Jesũ twahoya ona twetĩkia. Tũikare thĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Tũgeithanio. Mwathani akumio mũno. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tondũ ũguo nĩguo Mwathani witũ ahana na atariĩ. Njĩtagwo Zakari Gĩciri, makĩria ũguo ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Kristo nĩ tondũ wa kũhonokia na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo, na no gũkena nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Mwathani aheanĩte nĩguo tũgayane kiugo gĩake twĩ hamwe na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngwenda tũingĩre mathomo-inĩ kana tũingĩre kiugo-inĩ kĩrĩa tũrĩ nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ, na ngwenda kwaria atĩ Ngai nĩoĩ marigĩrĩrio maku mahinda me mothe. Ngai nĩoĩ marigĩrĩrio maku mahinda me mothe. Na nĩtwathomerwo kiugo na kĩrĩkanĩro kana kiugo kĩrĩa gĩtũtongoririe kĩrĩa kiumire thĩinĩ wa Jeremia 29 mũraini wa 11 ĩrĩa kugaga atĩ nĩ gũkorwo nĩ njũĩ meciria marĩa ndĩciragia ũhoro wanyu, o meciria ma thayũ na ti maũru, nĩgetha ndũme mũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa atĩ ũhoro wanyu nĩ ũkagĩra thutha-inĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ngai nĩoĩ ũhoro wa mũbango na meciria marĩa arĩ nagumo igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, na nĩkĩo ona atanomba thĩ Ngai nĩ atũĩ, na nĩkĩo nerire Jeremia atĩ amũĩ ona atanombwo mbere atanombwo nda-inĩ ya nyina. Koguo niĩ nawe Ngai witũ nĩ atũĩ, ona nĩwe mũthenya wa ũmũthĩ no tũgakorwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩguo oke atũririkanie atĩ no atũĩ na nĩ arĩ na meciria mega na meciria ma thayũ kũgerera mĩtũrĩre itũ. Twathomerwo maandĩko thĩinĩ wa buku ya Samueli wa mbere 16 kuma mũraini wa 1 nginya wa 13, na buku ya Mariko 4 kwambia mũraini wa 26 to 29. Na thengio ĩrĩa matũthomera ayuthi aitũ nĩ tondũ nĩ mwatũthomera wega. Na thĩinĩ wa Mariko ĩyo twathomerwo ĩyo Mariko gĩcigo kĩa 4 mũraini wa 26, ĩno nĩ ngerekano yaririo nĩ Mwathani Jesũ akĩaria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, na akĩaria ũhoro wa mũrĩmi ũrĩa athiaga akahanda mbeũ na akahanda na agakoma agaikara ũtukũ na mũthenya, agakomaga ũtukũ na mũthenya etereire o mbeũ ĩyo ĩmere. Na tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ aitũ nĩ tũĩ ũhoro wa kũrĩma, nĩ tũĩ atĩ mũndũ akĩtua kũharĩrĩria kana mũndũ akĩenda kũhanda ahandaga arĩ na ũhoro wa kwĩrirĩria kana kũgĩa na ũhoro wa magetha marĩa akagetha matukũ ma thutha, kana akagetha thĩinĩ wa kĩrĩa ahanda. Na nĩkĩo andũ nĩ maharagĩrĩria nĩ mautaga ihinda inene mũno, na tarĩu nĩ tũĩ andũ nĩ maragethire, no angĩkorwo ndwahandire gũtirĩ kĩndũ ũragethire, no arĩa mahandire nĩ magethire. Na rĩu arĩa maragethire ko mũndũ aharĩrĩirie mũgũnda wake wega ndanagetha, na ona angĩkorwo ndahandire mbegũ ĩrĩa njega. Na nĩkĩo kũgĩaga na ũhoro wa kũharĩrĩria, mũndũ akaharĩrĩria mũgũnda, ũgekĩrwo thumu, ũgekwo maũndũ marĩa mothe magĩrĩire, na ũgacoka rĩu ũgagĩeterera Mwathani akairia mbura agakũria ũrĩ na matanya atĩ nĩ ũkagetha. Na nĩkĩo Mwathani Jesũ aheanire ũhoro wa ngerekano ĩno. Na thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nĩ harĩ mabuku marĩa twĩtaga the gospel, the four gospel, ĩrĩa yandĩkirwo nĩ Mathayo na Luka na mũndũ gwĩtwo Mariko na Johana,
no ici ithatũ iria yandĩkirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mathayo na Luka na Mariko nĩmandĩkaga nĩ tondũ ngerekano iria Mwathani Jesu kana iria ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nĩ ũkuona atĩ ngerekano icio nĩ ciheanagwo kana andũ acio atatũ nĩ maheanĩte ngerekano icio o ciothe. No ngerekano ĩno twathoma ũhoro wayo twathoma thĩinĩ wa buku ya Mariko 4 mũraini wa 26, no Mariko warĩtie ũhoro wayo, other gospel matiarĩtie ũhoro wayo, na buku icio ithatũ ciĩtagwo na gĩthomo rwa gĩthũngũ synoptic kana kuona maũndũ me hamwe. Na nĩkĩo ngerekano nyingĩ nĩ ũgũcikora thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, ibuku rĩa Mariko na ibuku rĩa mũndũ ũgwĩtwo Luka. Na thĩinĩ wa ngerekano ĩno yonekega ibuku rĩrĩ rĩa Mariko, na Mwathani Jesu ndakũhinyĩrĩria ũhoro wa kũhanda kana ũhoro wa magetha kana ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, na nĩkĩo heanaga ũhoro wa mũgethi wa mũhandi ũrĩa athiaga ita mbegũ na ita mbegũ acoka agagĩeterera ũkaragwo ũtukũ na mũthenya, nĩ tondũ na ithuĩ rĩrĩa twahanda we ndũmenyaga ũrĩa gũkũhappen na ũrĩa Ngai akũragia, tondũ ũhoro wa gũkũria nĩ Ngai, na kinya magetha macio magakinya handũ rĩu magatuĩka ma kũgethwo. Na no taguo ona ihinda rĩrĩ ithomo rĩa twathoma ithoma ritũ rĩa mbere thĩinĩ wa buku ya Samueli nĩ tũkuona Ngai akĩharĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Daudi arĩ kamwana kanini mũno, na nĩ tũkuona atĩ Ngai nĩ arutĩte ihinda kana mũndũ ũgwĩtwo Daudi nĩguo kinye harĩa akinyire ha twathoma rĩu harĩa athire gũitĩrĩrio maguta nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samueli. Ngai nĩ aharĩrĩirie na nĩ agereirie Daudi maũndũ maingĩ mũno, maũndũ mamwe marĩ na moritũ, kũmwe akoragwo e wiki, kũmwe agakorwo e werũ-inĩ, nĩ tondũ Ngai nĩ endaga kũmũharĩrĩria, nĩ tondũ nĩ arĩ na mũbango mwega kuma o kĩambĩrĩria igũrũ rĩa mũtũrĩre wa Daudi. Ona rĩrĩa Saũlũ atuĩkire mũthamaki, nĩ tondũ rĩrĩa andũ makinyire handũ na makiuga nĩ mekwenda mũthamaki na magĩthurĩrwo mũthamaki wetagwo Saũlũ, na no tũkuona o Samueli ũyũ wathire gũitĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Daudi maguta, no waitĩrĩirie mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ maguta. Na nĩkĩo rĩrĩa erirwo no nginya rĩu athiĩ agaitĩrĩrie mũndũ ũgwĩtwo Daudi, mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ, nĩ tondũ nĩ agire gũthiĩ na kana gũtwarana na mũbango wa Ngai, na nĩ agire gũthiĩ kũringana na ũrĩa Ngai angĩendete. Rĩu nake agĩkinya handũ nake Ngai akĩmũrega, na nĩkĩo arĩirie ndungata ĩno yake mũnabii ũgwĩtwo Samueli akĩmũrega no nginya ũthiĩ ũtige gũcakaĩra mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Saũlũ, no nginya ũthiĩ ũkanyamũrĩre kana ũgaitĩrĩrie mũthamaki ũngĩ maguta. Na nĩ hau twathoma mũndũ ũgwĩtwo Samueli akĩũrio nĩ Ngai thĩinĩ wa 13, na ningĩ Jehova akĩra Samueli atĩrĩ, ũgũtũra ũrĩragĩra Saũlũ nginya hĩndĩ ĩ, kuona nĩ ndĩmũregete atige gũtũra arĩ mũthamaki agĩthamakĩra Isiraeli. Nĩ tondũ ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ nĩ agire gũtwarana na nĩ agire gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa Ngai angĩendete, ona arĩ mũthamaki, ona amũrĩtwo na agathurwo nĩ Ngai akĩaga kũrũmĩrĩra, nĩ tondũ nĩ endaga mũno kwĩhandĩra kana kwĩgocithia handũ ha gũkũrana ũthamaki wa Ngai, na kuona atĩ Ngai nĩwe wamũthurĩte nĩguo atongorie ciana cia Isiraeli na nĩguo atwarane hamwe nayo nĩguo mahande wega kũringana na ũrĩa Ngai angĩendire. Mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ akĩrega na akerũmbũyagio maũndũ marĩa me make, na gũgĩkinya hĩndĩ Ngai akĩrega, na nĩkĩo tũrona agĩtũma mũndũ ũgwĩtwo Samueli athiĩ akaitĩrĩrie mũthamaki ũngĩ maguta ũrĩa Ngai athurĩte. Nĩ tũkuona ihinda rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Samueli agĩthiĩ nyũmba ya mũndũ ũgwĩtwo Jesse, na rĩrĩa athire nyũmba ya mũndũ ũgwĩtwo Jesse agĩkĩthiĩ agĩkiuga mwĩyamũre na mwĩtherie nĩguo tũthiĩ rũgame mbere ya kĩgongona mbere ya Ngai. Na rĩrĩa mathire na makĩtheria gũkinya nĩ hĩndĩ rĩu mũndũ ũgwĩtwo Samueli eharĩrĩirie gũitĩrĩria maguta, na mũndũ ũgwĩtwo mũriũ wa mbere ũrĩa wa mũndũ ũgwĩtwo Jesse agĩgĩũka, na rĩrĩa Samueli arorire ũyũ akĩona ũyũ nĩwe, nĩ tondũ kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga arĩ mũthaka, arĩ mũraihu, arĩ mwega, akĩonekana maitho ma mwĩrĩ, no rĩrĩa athiĩ kũmũitĩrĩria Ngai akĩmwĩra ũyũ tiwe thurĩte. Na nĩ tũkũmenya ũrĩa rũgano rũu rwathire na akĩrehe wa kerĩ na aya angĩ othe magĩũka kinya magĩthira arĩa marĩ mũciĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Samueli akĩmũria atĩrĩrĩ, nĩ harĩ ũngĩ ũtigarĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku, mwana ũngĩ wa nyũmba yaku? Na nĩkĩo hĩndĩ ĩyo mũndũ ũgwĩtwo Jesse aririkanire akiuga nĩ harĩ kamwana kangĩ no kerũru. Na mũndũ ũgwĩtwo Samueli akiuga no nginya arehwo na tũtikara thĩ kinya ũcio arehwo. Na kĩrĩkanĩro kĩratwĩra mũndũ ũgwĩtwo Jesse agĩkĩrekia mũndũ nĩguo athiĩ
agire mundu ugwitwo Daudi uyu wari ruru na niguo oke na maandiko maratwira riria Daudi okire kirikanio kiratwira riria okire agikinya mbere nake agikorwo thiini wa hau 12 agikirekania nake akirehwo ho nake agikorwo ari mutune na akagira githithi agathakara muno akionwo nake Jehova akiuga atiri ukira umuitiririe maguta ni undu uyu niwe Mwathani arogocwo ati riria mundu gwitwo Daudi okire nake agikioneka ari muthaka ari mutune na ari muthaka muno nake Jehova akira mundu ugwitwo Samueli ukira umuitiririe maguta ni tondu uyu niwe thurite. Mwathani arogocwo. Nikwenda kuaria na njuge ati Daudi ni ahaririirio ihinda inene muno ona gukorwo ari ruru-ini no kuhariririo aharagiririo ni Ngai ona gukorwo ati we ari ruru-ini ari angi matigitwo me mucii wagatuika ni urarithia mburi cia ithe no Ngai wa muharagiriria na Ngai ni aharagiriria that inner qualification undu ucio wana thiini uhoro wa ucio wana thiini tondu kuharirika kwa mundu gukaga atanamba kwigwatira opportunity iria igitwo mbere yake. Mwathani arogocwo. Na nikio ni kuri maundu mamwe no nginya mangiekikire thiini wa muturire wa Daudi maria mangiekikire niguo makinyanirie uria Ngai endete. Na nikio ona ithwe miturire itu turi a Christian kuri maundu mekikaga na no nginya mekike thiini wa miturire itu na niguo tukinyanirie niguo mubango wa Ngai uria atwirite thiini wa Jeremia ati ni ari na mubango mwega iguru ria muturire witu ri niguo mubango ucio Ngai ari naguo ukinyanire thiini wa muturire witu ri kwi maundu ti no nginya tugerere no nginya mekike thiini wa miturire itu niguo tukinyanirie uria Ngai endete. Na nikio riria Samueli akinyire kundu gwitwo Bethlehem nikio athire age create kana age cause kana andu agisema na thuri na makimuria ukite na thayo nake mundu gwitwo Samueli akiuga njukite na thayo ni tondu ari on a mission ni tondu Ngai niwe wamutumite niguo athie agathure ndungata yake. Na nitukuna Daudi akireho kana agitumanirwo ni ukuna mwanaka aimete ruru aturite akirithia mburi riu ni ukuna mundu uria aturite weru-ini akirithia mburi no ucio niwe Ngai athurite ni tondu Ngai ni amuharagiriria na ni aharagiriria thiini wake kana the inner qualification na niguo ahote kwigwatira undu uria Ngai aigite kana uria Ngai enete kana mubango uria Ngai ari naguo iguru ria muturire wake. Na nikio limwe riria Samueli athire guitiriria maguta riria muri wa Daudi okire uria wa mbere akiona kirugamo agikiona uyu niwe tondu na rungarite kurungara athakarite kurungara no Ngai ndaroraga Ngai aroraga ngoro. Mwathani arogocwo. Ni tondu ucio tiwe Ngai athurite na Ngai uria athurite ndari thiini wa aria mariho na no nginya gia kugiakinyanire ati ucio no nginya atumanirwo ona ari weru-ini ari roru-ini akirithia no nginya angiatumanirwo ni tondu uria Ngai athurite no nginya kana mubango wa Ngai no nginya ungiakinyanire. Undu ucio ngi tukuona ati Ngai ni ahuthiraga weru. Mwathani arogocwo. God uses the wilderness. Mahinda mamwe na ni tukuona ona mundu gwitwo Daudi ari weru-ini akirithia na you see riria weru-ini riria airoru akirithia focus yake ni mburi tondu ndakirira mundu ngiaraniria nake ara focus ihoro wa mburi kana kiria ararithia na akahocoka akehoka Ngai ni tondu rimwe thiini wa wilderness kana thiini wa weru kana weru-ini ni gukoragwo na mogwati maingi muno na nikio Daudi no nginya angiagerereirio thiini wa maundu maingi muno thiini wa muturire no ngithora muturire wa Daudi kwi maundu agerereirio muturire wake kwi maundu agerereirio na ni kwari na magerio maingi muno ni kwari na gukorwo eruniri muno no Ngai wa muharagiriria. Mwathani arogocwo. No Ngai wa muharagiriria na hari uri umuthi tiho gakorwo rucio. Mwathani arogocwo. Ni tondu ona ithu turi a Kristiano no tugeragira weru-ini wa muthemba na nikio muini wa rwimbo igire akina ndiruri-ini ndi weru-ini ng'aragu ni nyingi ng'aragu na nyota
ing'auro na nyamudeani Jesu arĩ muoyo no tũgũtoria atĩ ndĩ werũ-inĩ na wĩ werũ-inĩ nĩ kũrĩ ng'aragu nyingĩ mũno, nĩ kũrĩ mogwati maingĩ mũno, nĩ kũrĩ moritũ maingĩ mũno, ona nĩ kũrĩ ing'auro na nyamudeani. No rĩrĩa twĩhoka Ngai, rĩrĩa mũini ũcio arĩ bokiuga atĩ no rĩrĩa ehoka Ngai nĩ amenyaga atĩ nĩ kũrĩ na ũhoro wa gũtorania. Mwathani arogocwo. Na ithuĩ tũrĩ Akristiano rĩmwe no tũregeragĩra werũ-inĩ, o werũ-inĩ wa mũthemba, na rĩngĩ kũrĩ werũ ũngĩkorwo ũgĩthiĩrĩra ona ihinda ta rĩrĩ, no nĩ wega atĩ kũmenya atĩ ona hĩndĩ ĩyo ũrĩ werũ-inĩ no wega kwĩhoka Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ rĩrĩa twĩhoka Ngai, Ngai witũ no atũtoranagĩria. Na nĩkĩo ona mũndũ ũgwĩtwo Samirũngũ aigire ndũkananjethe harĩa ũrandigĩte ira. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ andũ aingĩ mendaga kũgwetha thĩinĩ wa your past, makariganĩrwo atĩ nĩ ũtwaranĩte kana Ngai nĩ akũrutĩte bũra mũriri-inĩ ũcio agagũtwara riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. Na rĩu rĩrĩa wahota gũtwarana na Ngai, na rĩrĩa twĩhoka Ngai, Ngai witũ no atwaranaga hamwe na ithuĩ. Nĩ tondũ Daudi ona gũkorwo arĩ werũ-inĩ no Ngai wamũharagĩrĩria. Na nĩ tũkuona atĩ Ngai akĩharĩrĩria Daudi nĩ agereire through a process nĩ ya preparation, nĩ tondũ no nginya Ngai angĩamũharĩrĩirie. Na nĩguo ũhoro wa ciĩranĩro iria tũiga atĩ ciĩranĩro cia Ngai nĩ acihingagia nĩguo ikinyanĩre thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, nĩ harĩ na ũhoro wa preparation, na nĩ harĩ ũhoro wa gũthirĩra process nĩguo ũkinyanĩre ũrĩa Ngai endete. Na nĩkĩo tũkuona mũndũ ũgwĩtwo Daudi arĩ werũ-inĩ nĩ tondũ arĩ kuo, na nĩ tondũ wa kwĩhoka Ngai, nĩ tondũ wa kwĩmenya na kũmenya atĩ nĩ Ngai ehokete. Ngai akĩmũthondeka na akĩmũharĩrĩria na agĩtuĩka a great worshipper. Mwathani arogocwo. Mũndũ wa kũinĩra Ngai, a worshipper, nĩ tondũ nĩ amenyete atĩ Ngai nĩwe ũteithio wake. Na nĩkĩo rĩmwe nĩ tũtwaragwo werũ-inĩ, rĩmwe Ngai nĩ atũrekagĩrĩria tũthiĩ werũ-inĩ na nĩguo tũhote kũgĩa na ngwatanĩro njega nake. Mwathani arogocwo. Tũhote kũgĩa na ngwatanĩro njega nake, tondũ rĩmwe tũngĩaga kuma in our comfort zone, harĩa hau igua ũiga, ũngĩtũra in your comfort zone, Ngai ndangĩkũrutĩra wĩra. Na rĩmwe Ngai akarekereria mũndũ athiĩ werũ-inĩ na nĩguo Ngai ahote gũkũmold, ahote gũgũthondeka ũrĩa arenda ũikare. Na nĩguo mũbango ũcio wake na meciria macio make atwĩraga atĩ arĩ na meciria mega igũrũ rĩa mũtũrĩre oro ũmwe witũ, meciria macio mega ma thayũ, na nĩguo makinyanĩre thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, no nginya Ngai agakũgereria werũ-inĩ. Mwathani arogocwo. No ũndũ nĩ atĩrĩrĩ, atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ũngĩkorwo wĩ werũ-inĩ rĩ, no wega gũcũthĩrĩria na kwĩhoka Ngai. Mwathani arogocwo. The bottom line nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo ũngĩkorwo wĩ werũ-inĩ o wa mũthemba ũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ thĩinĩ waguo rĩ, nĩ wega gũcũthĩrĩria na kwĩhoka Ngai, ndũkorĩre werũ-inĩ. Mwathani arogocwo. Ona rĩrĩa wĩ mĩkuru-inĩ, tondũ ona nĩkĩo mũini wa rwĩmbo oige atĩ mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha, ndeithia Ngai wakwa ndikanorĩre kuo. Mwathani arogocwo. Atĩ ona hĩndĩ ĩyo ũrĩ werũ-inĩ, ũrĩ mũkuru-inĩ ũcio rĩ, nĩ wega kwĩhoka Ngai, tondũ ũndũ ũmwe Daudi amenyete, na ũndũ ũmwe waharĩrĩirie mũndũ ũgwĩtwo Daudi, nĩ amenyete ũhoro wa kũgĩa na ngwatanĩro njega na Ngai. Na nĩkĩo Ngai nĩ amũharĩrĩirie na agĩkinya hĩndĩ Ngai nĩ akinyanĩria mũbango ũrĩa arĩ naguo igũrũ ya mũtũrĩre wa Daudi. Ona ngorwo Daudi rĩrĩa aitĩrĩrio maguta ndaciumire kana ndoire ũhoro wa ũthamaki hĩndĩ ĩyo rĩ, Daudi tũkuona eventually agĩcoka agĩũka akĩkinyanĩria na akĩtuĩka mũthamaki, a great king thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli, nĩ tondũ Ngai nĩ amũharĩrĩirie. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ, atĩ Ngai nĩ amũraga nĩ tondũ wa ũtungata. God anoints for service. Ngai nĩ amũraga nĩ tondũ wa ũtungata. Na nĩ tũkuona rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Samueli, rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ kana Samueli erirwo nĩ Ngai akĩrwo Saũlũ nĩ aregetwo gũtuĩka mũthamaki, nĩ tondũ ndekinyanĩirie kũringana na ũrĩa Ngai abangĩte na ũrĩa Ngai angĩendire. No thĩinĩ wa akĩrwo arahũke na athiĩ Bethlehemu, no ndamenyaga ona akĩrwo athiĩ, ndamenyaga ũrĩa athiaga gũthura kana ũrĩa athiaga gũitĩrĩria maguta. No meciria-inĩ na mũbango wa Ngai, Ngai nĩ abangĩte atĩ kamwana gaka karĩ rũũru-inĩ noko karĩkinyanĩra ga gũitĩrĩrio maguta, nĩ tondũ Ngai nĩ aitagĩrĩria maguta nĩ tondũ wa ũtungata. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo tũkuona mũndũ ũgwĩtwo Samueli, thutha wa kũhĩtũkĩra process ya anake acio angĩ othe, akĩũria nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũtigarĩte. Na nĩkĩo kamwana gaka karehirwo nĩ tondũ Ngai nĩ amũharĩrĩirie nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa warĩ mbere yake. Ona arĩ mũnini thĩinĩ wa nyũmba ya Jesse,
ucio niwe Ngai athurite no cio niwe Ngai aigire ni uguitiririo maguta ni tondu wa utungata uria wari mbere yake. Mwathani arogocwo. Ona ithuĩ rĩmwe nĩ tũthuragwo nĩ Ngai kana no korwo thuritwo no gakinya hindi we muthure, but the time has not come, kana ihinda rĩtikinyĩte kwa ria ku assume your responsibility kana ria kuoya utungata uria Ngai agwĩkĩire. No wega hindi ciothe kwĩhoka Ngai na gũtwarana na Ngai mahinda-inĩ me mothe, nĩ tondu Ngai ucio wonaga hitho-inĩ na akaona na agathuthuria ngoro. Ngai ucio wonaga nginya ngoro-inĩ citũ thĩinĩ, ucio ũtwamũraga na agatũthura. Ngai ucio nĩ akinyanagĩria ciĩranĩro ciake icio twaiga atĩ ciĩranĩro cia Ngai itikaga onarĩ, nĩ tondu ciĩranĩro ciake nĩ acihingagia, nĩ tondu Ngai witũ atũrĩte na gũtũra arĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Koguo wega no kwĩhoka Ngai. Ngai ũyũ mwĩhokeku, ũyũ ciĩranĩro ciake itakaga kũhinga onarĩ, rĩrĩa twamwĩhoka na rĩrĩa twatwarana hamwe nake, Ngai ũcio witũ no akinyanagĩria ũrĩa abangĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mũbango ũcio aigĩte atĩ nĩ arĩ mũbango mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre wa ũmwe witũ, nĩ aũkinyanagĩria thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ rĩrĩa twamwĩhoka na rĩrĩa twatwarana hamwe nake. Na nĩkĩo rũcinĩ rwega nĩ wega kwĩhoka Ngai. Nĩ tondu Daudi aharĩrĩirio, nĩ tondu it is a process ya kũharĩrĩrio na kũharĩrĩka na gũtigĩra ũrĩa Ngai endete. Na rĩrĩa Daudi akinyanĩirio ũrĩa Ngai endete, akĩassume na akĩtuĩka mũthamaki, warutire wĩra na hinya mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli, nĩ tondu Ngai nĩ endete amũtungatĩre arĩ mũthamaki. Mwathani arogocwo. You never know harĩa kana ũrĩa Ngai akũharĩrĩirie. Mwathani arogocwo. No nĩ wega kũmwĩhoka na gũtwarana hamwe nake. Daudi aharĩrĩkĩire wega, na nĩ ũkuona kũrĩa werũ-inĩ nĩguo Ngai amũharĩrĩirie na akĩmũtua a great worship, akĩmũtua mũndũ wa kũmũgoca. Na ikĩo tũina ainĩire Ngai kinya nguo ciake cia mwĩrĩ ikĩhoka, nĩ tondu nĩ aharĩrĩkĩire na nĩ amenyanĩte na Ngai na nĩ amenyete Ngai ũrĩa arainĩra. Na koguo andũ gũtingia makanirio andũ arĩa mekuga, nĩ tondu nĩ amenyete Ngai na koguo akĩmũinĩra amũinagĩra arĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Na koguo ndangĩamakirio na arĩa mekuga, nĩ tondu nĩ oaine na Ngai. Mwathani arogocwo. Na no wega ona ithuĩ no wega kwĩrirĩria kũgĩa na that intimacy na kũgĩa na ngwatanĩro njega na Mwathani, nĩ tondu Ngai acokire agĩtũma mũrũ Jesu Kristo na nĩguo oke nĩguo atũkwĩre nĩ tondu wa mehia maitũ, na akĩmũthura right from the beginning na agĩũka atũhonokie na nĩguo tũcokie ngwatanĩro itũ na Ngai. Na nĩkĩo rĩrĩa twĩhoka Ngai, Ngai witũ no akinyanagĩria. It doesn't matter the years, gũtikũmakania mĩaka ũgũikara igana atĩa. Nĩ tondu ona Daudi aitĩrĩrio maguta ndoire wĩra hĩndĩ ĩyo, nĩ tondu no aikarie no, but ũrĩa Ngai aigĩte no akinyanĩire thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Daudi na agĩkinyanĩria ũrĩa Ngai endete nĩ tondu wa ũgoci wa rĩtwa rĩake. Na rĩrĩa Ngai atũrora ona mũthĩ tũrĩ ciana ciake, Ngai nĩ arerirĩria kũrutithania wĩra hamwe na ithuĩ, na ũndũ ũmwe twagĩrĩirwo nĩ gwĩka no kũgĩa na ũhoro wa kũmwĩhoka, nĩ tondu rĩrĩa twamwĩhoka na rĩrĩa twagĩa na kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wake, Ngai witũ no akinyanagĩria. Na rĩrĩa ũragerera process ya kũharĩrĩrio, at times you go in the wilderness, ugakorwo uri o wiki, rĩmwe ugakorwo uri o wiki, na rĩmwe ukagera thĩinĩ wa trials and temptations, no rĩrĩa warũgama wega ũrĩa Ngai athanĩte na ũrĩa Ngai aigĩte, no ũkinyanagĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na nĩkĩo Ngai angĩratũririkana rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ, ona tũkĩrirĩria kũmwĩhoka na kũmenya atĩ Ngai nĩoĩ, he knows, nĩoĩ marigĩrĩrio maitũ na nĩ arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre wa oro ũmwe witũ. Thamaka ndũngĩũka gĩikaro gĩkĩ ũke ũikare thĩ ũigue kiugo kĩu Ngai atarĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre wa oro ũmwe witũ. Mwathani arogocwo. Na no wega kwĩhoka Ngai na nĩguo mũbango ũrĩa arĩ naguo igũrũ rĩa mũtũrĩre wa oro ũmwe witũ ũkinyanĩre nĩ tondu wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai. Koguo Ngai agĩrĩirwo gũtũteithia tũgĩe na ũhoro wa kũmwĩhoka, tũkĩmenyaga atĩ nĩ atwĩtĩte na nĩguo tũtwarane hamwe nake na nĩguo tũmwĩhoke nĩ tondu wa ũgoci wa rĩtwa rĩake. Ngai atũrathime tũkĩrirĩria kũmwĩhoka na tũkĩrirĩria gũtwarana hamwe nake. Reke itũhoe. Nĩ tũgũgũtĩĩa mũno Ngai ithe witũ mwega wa matu-inĩ na tũkagoca rĩtwa rĩaku itheru, tũgagũkumia mũno ithe witũ mwega nĩ tondu we nĩ ũtwendete, ona gũtũririkania ithe witũ wa matu-inĩ atĩ we nĩ ũkoragwo na mũbango mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ, atĩ we no ũyũ marigĩrĩrio maitũ mũthamaki mwega. Gĩtũteithie gũkwĩhoka Ngai, no tũteithie gũkwĩrĩgĩra maitho-inĩ me mothe na nĩguo kinyanĩrio ũrĩa wendete thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Twarana hamwe na ithuĩ no tũrathime tondu twahoya ũguo twĩtĩkĩtie nĩ watũigua. Rĩtwa-inĩ rĩu rĩa Mwathani Jesũ twahoya ona twetĩkia.
Thank you, our evangelist. We bless God for you. Nitwakinya muthia wa this service and na nigogosha Ngai ni undu uhoro ucio. Ndenda turugame o ndagika igiri wire Ngai kaundu. Mwire mabataro maku. Mwire ni arenda gugutwara wiki ino. Mwambie kile ambacho unataka akufanyie katika hii wiki yako. Remembering the word of today, he knows the plans and he has planned good plans for you. Not plans to destroy you, but plans of good. Thank you, Jesus. Mikuru yarika na irema shaneneha deithia Ngai wakwa ndikanorire kuo jeru hiria hinya twika mudogoria nao ndeithie gukwihoka ona kuri nduma. Riu nio ihoya ritu Mwathani ati mikuru yarika Mwathani ututeithie gukwihoka Mwathani. Twahoya macio na maingĩ me ngoro-inĩ citũ nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku rĩa Ithe rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Tukare thĩ turugame, sorry, tuge the grace. I'm sorry. Wega wa Mwathani witũ Yesu Kristo I have enjoyed to serve with you. Ndiracokeria Ngai ngatho nĩ kũhe hinya ũcio ndingiuga nĩ niĩ ti niĩ. Nginya gĩkũyũ kĩrĩa ndaria ũmũthĩ ndarigwo kana no niĩ. No nĩ ngũgatha Ngai na rĩtwa rĩake rĩambarario. Nĩ ngũria praise and worship tũgĩcokia Bible vestry mato lead na rwĩmbo. Ndabara ya moko mako ndagoca rĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe ciothe na nĩguo cigwe wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku. Nĩndakũgoca nĩ tondũ yo wega, nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa